Rekei tukinyie hau. PS wetu, Dr. Inyangala, andu a Mathira, he handu mwangũithia, he handu mwangũithia mũtanakiugĩra PS ngemi cia kairĩtu ya mbere ya kerĩ. PS, unasimama, unafanya hivi, unapokea. Haya, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe. Thank you so much, our PS, kwa kuja huku mlimani. May God bless you. Tumeshukuru. Ithe mũtirĩ akenu? Mũrĩ akenu? Gathomo ga burĩ rĩu rũnano rũrĩa mũkũnanĩra arimũ rĩ, rũnano rĩ rũrĩa mũkũnanĩra arimũ rĩ, mũtikũnana, nĩ mũkũhe arimũ gĩtĩo, tondũ niĩ nĩ ndamenya rĩu nĩ mwaheo mbia. Rĩu ũrĩa ũragia mwarimũ, ũretanĩra kĩ? Hũra thimũ ko wa mũmbi. Ngai, rekei ndĩmwĩre, wa Mũratha the councillor, hau niho nyambire gwĩtĩrwo. Ithe mũtiũ, ũmũthĩ mbunge nĩ ĩrahingũrwo, nĩkĩo mũrona andũ arĩa angĩ aingĩ matirĩ gũkũ, tondũ nĩkuo marĩ. Koguo mwanyona haha, ndũgamĩrĩire atongoria othe a Nyĩrĩ arĩa matarĩ gũkũ, na mũno mũno mwandora mũkona mũkami, tondũ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ woman rep ta mũkami, no mbunge ĩrahingũrwo thaa ici. Rĩu koguo njuge atĩrĩrĩ, ĩĩ, ũmũthĩ nĩ niĩ mũkami, no ngũtuĩka mũkami ndagĩka 20 kaga 10 actually, njoke ndĩkie ndaikara harĩa, njoke wa Mũratha. Wa mbere ũrĩa ngwenda kũrũgama, wa Mũratha ũrĩa warĩ wa rĩndiũ aroiga atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ kĩarĩhwo, no ndamũthaitha aciari, rĩu kĩarĩhwo, kĩrĩa mũgũtigaria nĩ gũthondeka ndũgũ na arimũ. Akorwo gĩthomo kĩa Mathĩra nĩ gĩgũcoka harĩa kĩarĩ, no mũhaka aciari tũtume ndũgũ na arimũ na tũtige kũnyarara arimũ. Aciari, ndĩmwĩraga, arimũ nĩ andũ makoragwo maroretwo mũno nĩ thirikari. Ĩ nĩ mũĩ ta thaa ici matigĩtio hanini marĩhwo. Rĩu kana waku nĩ egũthoma kana ndegũthoma, mwarimũ nĩ mũrĩhe. Rĩu we ũrabatara gũtuma ndũgũ na mwarimũ. Mwarimũ rĩrĩa kwĩra ũka cukuru twarie cia mwana, tiga njaci, tondũ akorwo kwĩ mũndũ ũkũĩ Mathĩra ĩno no mwarimũ. Mwarimũ tũrũgano tũrĩa wĩciragia ndoĩ nowe tu wĩragwo. In fact, mũciari wagĩrĩirwo wakinya he mwarimũ ma ũkenda kũringĩka nĩ tũrũgano tũrĩa natuo twaku, nginya karĩa ũtarĩ woiga, ona ka mũthenya ũrĩa ũrahũrĩtwo, tamenya nĩyo ĩ nĩ arerirwo nĩ kana mwarimũ, "Mimi nasikia kwenda home. Kwa nini? Daddy jana alikuja akachapa mum, sasa mi nasikia ataweza muua." Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ wĩ mũgũthe ritho, ũgacoka ũgaroka cukuru kũruma mwarimũ. Mwarimũ ndakora. For your information, tũheana itĩo. Mwarimũ wakũrio nĩ kĩritho, ũkamwĩra nĩ kũgwa ndĩragũire hau buro-inĩ. Ena karũgano, ndũkanecirie kũhenia mwarimũ, akoragwo na gastori. Rĩu koguo ngwenda kũmũthaitha now as a counselor to you parents, tondũ mũrarera hĩndĩ itũ, hĩndĩ nditũ mũno. Ithuĩ tũgĩthoma, wahũragwo nĩ mwarimũ, wainũka ũkonwo wĩna tĩri gũkũ, nĩ ũgũturĩtie maru, ũkerwo kahaha. Koguo arimũ mamenya nĩ niĩ nderaga mũremi, mũkahũrwo rĩngĩ. Rĩu ũmũthĩ kahũragwo, ũkerwo wahũrwo nĩ mwarimũ ũrĩkũ? Mwarimũ ũrĩa ũrokire ũrĩkũ? Ũngĩ ũrokire wĩtagwo Teacher Mercy, karĩa komũ komũ ta tothi, ĩĩ, kau komũ komũ ũguo ta tothi, karĩa gekagĩra gaburana gatune. Ndĩrakwĩra, the moment mwana anjia kũ develop attitude ĩyo kũrĩ mwarimũ, kĩhingo kĩrĩa gĩa cukuru ũcũthagĩrĩria, ũkona waingĩrire wĩ ika ũgĩũka gwetha cukuru na ũkauma wika. Tiga gwetha company cia andũ arĩa mũrĩthũkagia nao cukuru. Kũrĩ aciari meigagĩrĩra atĩ ona mwarimũ etana he gakurubu maikaraga ta macambĩki, mwarimũ aria makerana, "Oya karamu ta mũtarĩre hau wone nĩkĩo ekũnora ũguo." The moment waga kũgĩa ndũgũ na mwarimũ, ũinũkagia marakara na mainũkaga gwaku. Aciari, twĩ hamwe? Gĩthomo kĩarĩhwo, ithuĩ rĩu tũtiatigario itĩo na mwarimũ. Mwarimũ atwĩta tũgathikĩrĩria ũhoro wa ciana, tũgathiĩ kũu, tũgaikara thĩ, tũgathikĩrĩria, and we talk for the betterment of our children. No ũhoro wa kũnyarara arimũ, na ndiraria ũhoro wa Mathĩra, nĩ ka attitude kagĩte bũrũri, na nĩkĩo ũrona Ona rĩrĩa twatua kũrũgama kwaranĩria, ũgakora atĩ rĩu nĩ tũkinyĩte handũ nginya nĩ tuganagĩrĩria, na ti akorwo ndũkwenda ng'ani arie ũkamugĩrĩria. Mũtugo ũcio ti mũtugo witũ. Mũtugo witũ nĩ mũndũ wothe arie ũgĩ wake na ũrimũ wake, tũmwĩkĩre ithabu. Aciari twĩ hamwe, nĩ ndauga wega, nĩ tũkũmenyerera arimũ na tũmenyerere ciana. Mĩaki ĩyo ĩtatũ, ngũ icio ithatũ ya mwana, mũciari na mwarimũ. Mwarimũ agwĩta akwĩra mwana waku eka ũndũ areka, tiga mũno gũtetera ciana iria twĩ nacio. Tuma ndũgũ na mwarimũ, muone ũrĩa mũgũteithia mwana ũcio nĩgetha tũmũteithie ũrĩa ekũhĩga. Twĩ hamwe, nĩgetha tũtikanakĩgũithie wa mũmbi. Ũndũ ũcio ũngĩ, wa Mũratha the politician, wa Mũratha the politician nake aroiga ũũ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũrũme na nĩwe wĩna mbia, nĩwe wĩna mbia cia gũkũ, ũyũ nĩwe wĩna cio. President William Ruto nĩ mũndũrũme na nĩwe wĩna ũtonga wa bũrũri. Na ndĩmwĩre andũ aitũ, gũtirĩ ona Ndemethio agĩtigire ũguo maũndũ marĩa arũme mendete, nĩgetha mũndũrũme aderive. Ndemethio atigire atũinĩra thayũ nĩ kĩndũ endete mũno, maya Ngai angĩwona, wendo nĩ kĩndũ endete mũno, maya Ngai angĩwona, na icio ciothe ciagaikaraga o ta nyamũ ya gĩthaka. Koguo andũ atũ no mũhaka matũne kĩrĩa maratũne. Tũtingĩũka tũmagucĩirie mĩniũrũ atĩ nĩ tũrakarĩte, na nĩ ngenete nĩ mathira, tondũ arĩa othe maraigua ngoro ĩ igũrũ mokire haha mbere. Ũngĩigua we ndwendaga gũkena, ũngĩigua we ndwendaga gũkena, ikaraga na kũrĩa thutha na ũiganwo nĩ Ngai. Ũrĩa wendaga gũkena ũkoka na gũkũ mbere, nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩna kĩondo aria. Mũndũrũme endaga handũ arendwo. Rĩu andũ aya makĩrĩ na indo no mũhaka tũmonie wendo wao. Ngai, mũndũrũme agĩtiga ciana inya aciarĩte ihana take, agathi kũrera cia kĩhiki understanding inyanya, nĩ egũthiĩ. Ngai nĩ egũthiĩ, ĩ athiĩ akarera icio cia arũme angĩ, na ndamake athiĩ akiugaga gwethwo kĩhiki kĩmwe kĩega mũno caicina ta wa Mũratha, kĩhiki understanding. Tigerai hau na bishofu aya no harĩa ũkũhunjĩirie, na hĩndĩ ĩrĩa ũkũhunjagia mekugaga haleluya. O aya rĩu ngagĩcoka rĩrĩa ekũigua ũndũ ta ũcio, mũndũ mendaga handũ arendwo. Ta rĩu rĩ, nĩ amathurire William Ruto, nĩ inyuĩ mwamũthurire. Nyoniai na guoko mũndũ wamũthurire, mũndũ wathurire William Ruto, guoko igũrũ. Ũcoke nĩ mũrona Mombatha ĩ haha, andũ matamũthurire rĩu tondũ nĩ maingĩrire broad based. Arakinya kũu, mũtumia twĩ nake mbunge wĩtagwo Mishimboko akamwĩra, "Mheshimiwa Rais, twakukaribisha hapa Pwani, tunakukaribisha utuletee maendeleo, utuletee masomo, utuletee maji na utuletee barabara. Na kwa taarifa yako Mheshimiwa Rais, ukifika Pwani tandika na ulale." Nĩ ũrona mũndũrũme erĩtwo gwa thweri atandĩke akome? Nĩ ũratunywo mũthuri haha nĩ thweri? Nĩ haha ũrĩa watunywo? Ũngĩtunywo mũthuri nĩ thweri, nĩguo ũngĩmenya ũrĩa hokaga. Thweri moyaga arũme ciande gũkũ igũrũ, ikamamoya magũrũ ikĩmaikagia cumbĩ-inĩ. Arũme thweri ciũĩ kũmaiga biũ, makandagwo ciande gũkũ gwitũ. Akanda akandwo nĩyo ndĩrona akandani, no Ngai okire gũkũ akandani na igũrũ rĩũkire. No thweri, thweri moyaga arũme gũkũ maica makagĩra. Tũcoke tũtuĩke kura itũ tũrathiĩ tũkĩmerekagĩrĩria nĩ ũndũ wa buthi. Ithuĩ tũtikinyĩtie ũrimũ hau, tũtikinyĩtie ũrimũ hau. Mathĩra nĩ tũkinyĩtie ũrimũ hau? Kĩrĩa twerirwo twambe tũneo nĩgetha wĩra witũ ũrutĩke. Rĩu thweri cikaribisha mũndũrũme ma akaigua e mũciĩ. Ona nyũmba eragwo, "Karibu nyumbani mume wangu, chakula kiko tayari kwenye meza, maji ya kuoga tayari kwenye bafu, na mimi pia niko tayari." Ndĩmũrona mũndũrũme kũndũ arakaribishwo ũguo? Tũcoke tũreke mũndũ aumagare na indo citũ? Egũikara gũkũ, egũikara gũkũ atige atũthondekera. Ugai egũikara gũkũ. Mathĩra ugaia gũikara gũkũ atũrutĩre wĩra ũrĩa atwĩrĩire. Ta rĩu githĩ ndioka haha na less than an hour nĩ barabara kwagĩra kũnyoroka, ũcoke wĩrwo atĩ hau kĩondo-inĩ atĩ wehere weterere kũrĩa gũgathio. Gũkũ Mathĩra nĩ mũkamaga, nĩ mũkamaga, nĩ mũrĩ ng'ombe, nĩ mũkamaga, nĩ mũrĩ ng'ombe. Mũkamaga ĩrĩa ĩ njoku kana ĩrĩa ĩna mũrukĩ? Mũkamaga ĩrĩa ĩ njoku kana ĩrĩa ĩna mũrukĩ? Mũkamaga ĩno, mũkamaga ĩrĩa ĩ njoku kana ĩrĩa ĩna mũrukĩ? Ĩrĩa ĩ we kaĩ mũrĩaga kĩ gũkũ ĩ? Nĩkĩ mũrokagĩra? Nĩ mũcere, mũcere mwareherwo nĩ wa Mũmbi nĩguo mũrĩaga, atĩ ona ũmũthĩ mauga nĩ mũkũrĩa. Ĩhĩ, ndĩraiguire kwĩrwo atĩrĩrĩ kũrĩa mitandao, ndĩrenda mũhe ũira. Ithuĩ na wa Mũmbi nĩ twamenyire thirikari nĩ ĩrĩ irio, na irio icio itwaragwo kũrĩa gwĩtagwo arid and semi arid. Twĩna wa Mũmbi na andũ arĩa angĩ a gũkũ kĩrĩma tũgĩcanũka, tũkĩmenya ici ikĩhĩtũka haha itigage ciatahwo, tondũ ona ithuĩ nĩ tũcigũraga. Mũgacoka mũgaikario thĩ nĩ arũme agima ahũnu, magakwĩra atĩ mũcere ũcio woka ndũkaũhutie, nĩ mũkũrĩa mũcere kana mũtikũrĩa. Woka githĩ mũtirĩrĩaga? Ta rĩu ũmũthĩ tũkirie ũhoro wa gĩthomo, githĩ ti gĩthomo gĩtũreire? Githĩ tũtiokire tũreherwo school fees? Waheherwo gĩthomo rĩ, ũcoke wĩinũke na irio cia ũmũthĩ rĩ, nĩgetha igana rĩu rĩa ũmũthĩ ũkarĩhũthĩra rũciũ rĩ, ĩyo ti bottom up, ĩyo ti bottom up. Ũcoke ũtuĩke atĩ we ũrĩrehagĩrwo atĩ mũrerirwo muona mũcere ũcio mũkora. Mũkinyĩtie ũrimũ hau, mũkinyĩtie ũrimũ hau. Andũ a Mathera nĩ mũkwenda mũcere inyuĩ, na mũreherwo gĩthomo inyuĩ, na mwakĩrwo barabara inyuĩ, na nĩ mwauga tũikare thirikari-inĩ. Ndĩmwĩre kaũndũ ka mũico, rekei ndĩkie ka mũico, ta nĩ tũthikanĩrĩriei. Ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa umire gwaku, tondũ nduma sure maũndũ marĩikara atĩa rĩ, ũkire ũkĩmenyaga hwaĩ-inĩ nĩwe ũrĩmenya kĩrĩa gĩkũrĩo. Nĩma ciana no Ngai kũragia kũrĩa ũrutire rĩu, kana wĩtungumanirie bara, kana wakomba, kana waiya, githĩ gwaku gũtiarĩo? Rĩu nayo thirikari-inĩ rĩu nĩkuo kũu gwĩtungumania, ũgetungumania na kamũndũ gaka nyonaga ta getungumanagia gũtũkĩra. Kamũndũ gaka nĩ karatũhinyĩrĩria. We kamwana gaka ga single mother gatiratũtwara wega, ndĩrona maũndũ mothe karoragia Mathĩra. Nĩguo mũtũmanĩte mũtahĩrwo gũtũkĩra, ndakwĩra ndĩkohagia bara, na nĩ mũĩ gwitũ nĩ bara-inĩ, nĩgetha tũbangane. No githĩ mũtiatũmanire mũgatahĩrwo? Atumia single githĩ matiũĩ ũrĩa marerete ciana na thĩna? Githĩ matiũĩ ũrĩa marerete ciana na thĩna? No ũmũthĩ ũroka kwĩrwo nĩ wa Mũmbi atĩrĩrĩ, kũrĩa woimĩte gũtiramakania, ta atĩ kũrĩa ũrathiĩ ũrathiĩ kũnene. Rĩu nĩ ũrorage ciana ũgaciĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũciara thoguo akĩrega kũmũrera, nikaamua kucheza kama mimi. Na rĩu nĩkĩo mũgũthoma na mũgatuĩka andũ, na ũkamahe ũira, ũkamera niĩ ndiagũrirwo no inyuĩ nĩ mũkagũrwo, niĩ ndiagũranire no inyuĩ nĩ ngamũgũranĩra. Macio nĩmo maica ma ithuĩ, tiguo twĩrirwo nĩ mũhunjia. Wĩtĩkio nawe no ume hau ũrĩ, ciana ithome, no ciĩre tũracokia Mathĩra na inyuĩ harĩa yarĩ, na nĩho tũracokio nĩ wa Mũmbi. Twĩ hamwe atumia ndigwa, mwĩkuo mwĩkuo atumia ndigwa, we nawe tigaga gũtinda ũkĩmainĩra atĩ thoguo agĩkua. Rĩu kũmera thoguo agĩkua gũtirĩ ũndũ mangĩgũteithia, nĩ wĩgũrũkie ngoma kũu ũmere nĩ thoguo arakuire itĩ ndĩroya inya. Mother, father, husband and wife, tuheshimiane. Na ta rĩu warĩhĩrwo gĩthomo nĩ wa Mũmbi, waragia wĩikĩtie moko mĩhuko, ũkamwĩra ndamũra for your information, mũgũthoma mũrĩkie, niĩ nĩ niĩ ndĩroiga gũkũ, thutha ũyũ nĩ niĩ ngũkorwo ngiuga na mũgũthoma na ngamũgũranĩra na ngamwendia ngari ĩrĩa ngenda kuona ĩkĩingĩra na kĩhingo kĩrĩa nĩ terethiana wa Mũmbi. Nĩ mũretĩkia ũguo no gũgatuĩka? Nĩ mũretĩkia ũguo nĩ gũgatuĩka? No ti ũtindage hau wĩhohoetie atĩ wĩ mũtumia wa ndigwa, wĩgũrũkagie kũu atĩ maburatha ma mũthuri nĩ marakwenderia guoya, atĩ mũgũnda harĩa mũhaka-inĩ, atĩ buratha ya mũthuri ũtũraga gwa cibũ. Tigana na cibũ. Ikara kũu wĩgũrũkie ũgathiĩ hau mũhaka-inĩ ũkamũcũthĩrĩria ũkamwĩra na mũrũ wa nyũkwa ndanatiga mwana gũkũ nĩ tũkũbanga na nĩ ngũkũiga harĩa hakwagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo na ndũrĩ ũndũ ũngĩka, no guoya wamwenderia rũciũ rũgakĩona kwagĩrĩire. Twĩ hamwe atumia a ndigwa, atumia acio angĩ a my husband tũtikĩrĩ gũkũ, acio angĩ a my husband tũtikĩrĩ gũkũ, mwĩ gũkũ atumia a my husband, ũkĩreke nyone na guoko atumia a my husband mũrĩ kuo. Mũtumia ũroraga mũthuri wake wega gũkĩra ũrĩa aroraga mũhunjia wao, guoko igũrũ. Mũtumia ũroraga mũthuri wake wega gũkĩra ĩrĩ kũrĩ atumia marokaga rũcinĩ atĩ ũkaroka kanitha gũthiĩ kũrora ahunjia kana nĩ manyuire cai na mũkũgũri ndũnamenya kana nĩ anyua ona maĩ. Atumia acio matirĩ mathĩra i mahotwo gũkũ gũtirĩ mathĩra nĩ mwamaingatire acio ona nĩ ndĩrona. Na wa mũico nĩgetha ndĩkie tũtuĩte itua na tũtingĩkorwo tũrĩ akĩgu andũ acio othe atĩ nĩ twatuire matua makĩgu, tondũ matua marĩa tũratua ona ithuĩ tũtingĩenda tũgate itĩ, tũratua matua marĩa mekũrehe wagĩrĩru wa andũ arĩa matũthurire. Mbeca cia CDF rĩ cioka na wa Mũmbi githĩ ititũraga kwĩ hĩndĩ ciongereirwo ũguo mũno, githĩ to gũkĩonania wĩra mwega no mathabu, githĩ to wĩra mwega no mathabu na gũikara harĩa marekĩrwo wega. Wona waikara hau wone kĩrĩa kĩrabangwo na wĩra ũrutĩke. Rĩu ũmũthĩ ta imagine aciari a Mathĩra mũkũinũka arimũ aya mũtarĩ thirĩ nao tondũ marainũka na mbeca cianyu. Mũkĩnjĩre atĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndĩracoka Nairobi oro rĩu ona niĩ ndathiĩ mbunge harĩa nguonera President William Ruto rĩ, mũrauga arute wĩra kana ahũre siasa? Arute wĩra kana ahũre siasa? Aruta wĩra Mathĩra mũkauga nĩkĩ? Aruta mũkauga nĩkĩ? Ĩĩ tigai kuga na kamũgambo kanini, especially inyuĩ mwĩ kũrĩa thutha. William Ruto arĩkia wĩra ũyũ mũkauga nĩkĩ? Mathĩra arauga atĩa? Mwanake ũyũ rĩ nĩ agĩkinyia wĩra harĩa akinyia, na he mũndũ ũrendia mbica yake, rehe mbica ĩyo. Asante sana warĩ nĩ celeb ũkaũhe mbica ĩno ũtwarĩre Betty tondũ nĩ nyonire ta mũrembo wa Kiambu etagwo atĩa mũrembo mũrata wakwa Wanja Asali. Wanja Asali nĩ nyonie ta arenda gũcinĩra Betty mbica na ndona kaũndũ kau ta mũrakaugĩra ngemi, na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa ĩno mbica ĩno wa mũratha na mĩgũra 10,000 ũmĩtwarĩre aya andũ a Mathĩra ngemi cia mũmbunge wa Kĩeni, ngemi cia mũmbunge wa Kĩeni, geithiai mũmbunge wa Kĩeni ũguo andũ a Mathĩra. Thengiũ mũno. Mbica ĩyo ya wa Mũmbi wa Rĩndũ tafadhali ũmĩtwarĩre Betty nĩgetha Wanja Asali ainũke na ũira atĩ wa Mũmbi nĩ muohe na ndagatũcinĩre mbica. Thengiũ itũ hamwe, simama pale ndakuletea 10,000 saa hizi ukainũke. Ona wa Mũmbi nĩongerera 10. Buda wĩra ũyũ nĩ gwĩtũma, wĩra ũyũ githĩ ti gwĩtũma, ndoka ithuĩ tũgĩkuaga andũ ana. Rĩu mwanake ũcio etũmire ũmũthĩ ainũka na kĩbaũ 10, ũikarĩre gĩtĩ kĩrĩa gĩakwa nginya ngũna 10 rĩakwa nĩgetha ikaiti kwa hiyo kiti ona ikarĩra itĩ ici cio nene wĩigue ũrĩa icamaga. Wĩtagwo atĩa? Binũkũ. Binũkũ. Kwenyu nĩ kũ? Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ. Ũyũ mwanake nĩ wa mũkũrwe-inĩ, nĩ wa mũkũrwe-inĩ. Mũramwĩra atĩa? Athiĩ mũkũrwe-inĩ amere gũkũ twĩke, amere twĩke. Ũkũ mũkũra-inĩ mũtũtigithie ũrimũ. Waendelea kagucia ũmwĩre gũkũ twĩkĩ, ũmwĩre gũkũ twĩkĩ, tũmũtũme gwĩ kagucia, amwĩre gũkũ twĩkĩ, amwĩre twĩkĩ. Asanteni sana. Rĩu koguo andũ a Mathĩra mandikwenda gũkĩria hau, githĩ mũtirĩ no njarie gũtuke, no ndakĩmũthaitha ndĩmwĩre ũũ, handũ harĩa tũronia mũndũ nĩ ahagĩra harĩa arahũnĩra, mũndũ nĩ ahagĩra harĩa arahũnĩra, nĩ tũkwehera harĩa tũrahũnĩra. Rĩu niĩ ngĩrĩkia cokerai rĩngĩ William Ruto, William Ruto wa Mombi, watoto wa Mathĩra, ona cio ciana ithome two term ciriũragio kĩrathi cikagwa ciĩ grade two term. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Ndacoka Kiambu ndĩmere Mathĩra arauga atĩa, Mathĩra aroiga atĩa, Mathĩra yaheo mũcere nĩ wa Mombi. Ona gwitũ Kiambu mũcere tũgũthiĩ na mbere tũkĩrĩaga na tũkĩrutaga mawĩra tondũ mothe nĩ maitũ na nĩ ithuĩ tweranĩire. Endwoi nĩ Ngai, andũ a Mathĩra, na Ngai amũrathime. Asanteni sana. DJ Cool 254. Wapi makofi ya Wamuratha?